Thirikari nĩ yugĩte atĩ mũndũ wothe ũkuna watho wa kuuma nja nĩguo curfew atwarwo keheri-inĩ thikũ 14. No andũ erĩ arĩa marerĩkana nĩ a kuuma na Rumoro nĩ maretharire kuuma Wambugu Farm kũrĩa maraigĩtwo. Unfortunately, when last night it was raining, the two of them were able to remove the grill of their compartment and they escaped. No County Commissioner nĩ ugĩte mena mwĩhoko wa kũmaikia ngono kuona nĩ andũ maramenyeka wega. They are well known and the police or the head of the police station in Nyeri East is pursuing the two because we have the details. Oho kĩbara nĩ ugĩte Nyeri nĩ mamũrĩte thukuru cia arimũ cia Kagumo na kamwenja ta kũndũ makĩria andũ mangĩigwo keheri-inĩ. Nayo thibitarĩ ya Mũkũrũ-inĩ na thukuru ya kothi cia moko Nyeri Polytechnic kũrĩa arwaru mangĩigwo. We have identified two more isolation centers. That is Mukuruini Health Center that has a capacity of 175 beds, and the Mount Kenya, the Kenya Polytechnic, which is just within town here, that has a capacity of about 300 beds. Thĩinĩ wa kaunti ya Nyeri kwa ihinda rĩrĩ kwĩna mũndũ ũmwe wĩ thibitarĩ-inĩ wa Mount Kenya kũrĩa arĩa mangĩkorwo na mũrimũ wa COVID-19 maraigwo. Kĩbara akiuga metereire maumĩrĩra magĩthimo gĩake kũmenya nama nĩkũ arĩ mũrwaru. They are on for the first diagnosis was TB, but you don't want to lose it to just imagine it is just that. Took some samples for testing. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Martin Mũnene.